tiga wari mwena wakwo kindu irira thucia ngoro yakwa nishingia hotire tiga wanjaragirio kanjira gatiri mutheme kikaga niguo nyone wega reke kunyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau umuthi nderi muthe thiini wa kaunti ya Kirinyaga guku gwitagwo Karia na muthenya umuthi tukite gucemania na murimi mwite Ezekiel kana ungienda munanie chairman Ezekiel niwe tukite nigetha tucananirie nake uhoro wigi urimi wa indo iria wiguana ni cithia kuria mayuru nicio cietagwo miciri no ndukariganirwo nigetha tafari no ihote gukinyanira mundu gwitwo Ezekiel heri maundu mamwe mabata maria wagirwo ukorwo ukimenya ati thiini wa tafari ino no mwako korwo nyitani no uri gukorwo agitirithania nawe kahora na riwe murata witu mwite Equity Bank gutigirira ati we no wahota kuhotana na njira iri yagiriire Equity tigagirira ati we wita murimi no wahota guthomithio kana wahota kugia na ugi muiganu wa uhoro wigi record keeping ona ninge mathabu maku ma biari makihote kuigana na uria magiriire na to uguo we wita murimi ni ukubata munene muno wakota kumenya atiriri njira iri njega wagirwo gukorwo kirima nayo nigetha ugie na umithio na tondu tutietinda haha chai na karara reke tuigire guku tumenye wira uria urutagirwo guku ona ningi thoko yake kihana atia hakiro ndungi twaririe ati tiga wari mwena wa jambo goko ndio kangiciroga gari ndikaye guciranga yekubore kiu ndege yako jambo nie majita kimiti wa gitau ni hamari twajitako Ezekiel Kirago jagi na njiarirwe Kirinyaga County Kirinyaga warakiaria gikuũ kiega muno na Kirinyaga ni njua imwe ni twaragia wega gikuũ kiho we kiu ni tukwaria nio riu thengio muno tutariria atiriri hihi mugunda uyu turaririria muthenya umuthi twiha na hihi wambiriria kurima na njira iriku twiha itura ritagwo ria Karia mwena wa Gitwe Primary School kwambiria kulima ndambiria kulima mwaka wa 2015 ria twagiire mai ma irrigation water project aria twaheirwo ndona kuhitukira Equity Bank hau niho tukwambiriria hihi we riria waugire Ezekiel ni ukwambiriria kulima wambiririe no urimi wake